Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi grupu-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha Ngai iri haha hamwe na ithui roho wa Ngai iri haha hamwe na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu a matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makariwa makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demoririkane na movibo shadi na modekai yale yako nyarwa nevi kana kwa kale na roeboro Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, how are you today? Ndakugeithia na ngeithi cia mwathani we mwega. Mwathani agocwo. Ni ndoka ringi Grace wa Mwaura na ni ndirenda gukwira ni ngwendete muno na we ndetikia na we ni unyendete muno wendo witu no uthiite na mbere kunyita thinga na uthiite na mbere na kunyita thinga nituguthii wega muno rekei tuhoye nigetha twambiririe show itu ya ukatwaranirie na nigetha tuhiganie baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho muno makiria ni gutuhe kanya gaka kangi ga guka kwaraniria nie na mwiroreri wakwa ihinda-ini riri Ngai na thaa ici twacokia ngatho tondu ni utuheaga ugi no katuhe umenyo atuhe utauku tugathii tukiaranagiria na tukohiga na tukagia na hinya muno ikarani hamwe na ithui na rio ritwa riaku rigocwo muno amen ni wega mwiroreri ni tuthiete wega muno no tuthiete wega and today ni ndoka na ndeto ingi njega muno hindi ria ngoretwo ngiariria andu na ngaria muno ni kuri andu manyandikagira na ngorio ciuria ciganona na ngauga rimwe tukaria na andu na tugacokaniria na tukageria kuhuthaniria muturire niguo njuga ni kuhuthaniria muturire tondu I'm not all knowing you are not all knowing nikio twaranagiria andu magakorwo makinjira Grace abe ni ukwenda uri aragiriria tu maundu tumwe ta twa miturire tukonia andu na ni njui tari uhoro ria ngwario muthe ni uhoro koretwo kiario muno ukario ni counselors ukario ni ahunjia ukaririo muno ni macibu na no mundu wina solution ni Ngai na ithui we do what we can tondu gutire hindi Ngai angirutithania wira na hatari mundu arutithanagia wira na andu umuthe ndienda kwaria ndeto ndirerirwo ni mundu ndirandikirwo ndero ni ukwenda warie ndeto cia niki kiratuma ihiko cia thiku ici ithire na ihenya muno na ndirarigwo nguga atia tondu undu ucio riu ni ukoretwo riho niki kiratuma ciage gutura niki kiratuma ciage gukorwo itai na miri miega niki kiratuma gukona ciagago kihiko-ini na ndireyumiriria muno ndirauga atiriri I don't know kani gukona the answer area the light tondu ndikona answer pure the light tondu people know muhikio na muhikania ta makani moi muno ona ndiria ndahikire ona muthuru wakwa riria ahikirie ni tuwi maundu no tukinyagwo tugakorwo atiriri ni turituheirwo ni maundu
ona yo kaigwa ni rituhirwo ni maundu ni tunyihirwo muno ona disagreement ni ciukaga na riu mathina mara moneka gatagati-ini kau ri nimo matumaga marigiririe uhoro ihiko guthira tungikorwo ni tukwaga gukorwo na quality cia maundu maria mabataraine thiini wa kihiko because I always say a wedding kana uiki no wa muthenya umwe munene na ni ukoragwo haririirio tumieri tuiganona no ucio niguo ukoragwo the big day ya uhiki is that ceremony haria andu manyitithanagirio na ithuĩ tugoka turi witnesses tukaria mucere tugakenanira no kihiko uhiki warikia guthira ni kia andu eri riu andu aya eri nio mathii guthondeka kihiko na that means andu ari othe marokite na testimonies na ki ku witness testimony uria mweka na mwarigicerio ni ire ingi acio ni mehera riu mwanake ni eherera ithe na nyina na muiritu nake taguo moyana maikarania mambiriria guthondeka kindu gitagwo kihiko na kihiko ni kindu gicama muno ni njigua nyimbo ikiina uguo na kihiko no kirure muno kirure kuri cumbi kirure kuri biribiri kuringana na uria kihana na maita maingi ihiko cia thikũ ici na ni koretwo ire darukana igakorwo itari na wikarania mwega na maita mamwe tukona ni kwacungiriria maundu maritu muno ona nginya ikuo bara nyingi andu gutihania ngoro muno andu kurituhaniria ngoro ukaya gukora andu ni matuika thu nene muno andu mari eri andu maikaranetie andu masmairaga andu manyuaga soda muthenya umwe gasoda kara ka fanta kanini makanywa muthenya umwe na gatingithira ni uria wendo ingihire ugakora riu ni gwathukire muno. God has a solution ni niguo nguga tondu maundu mothe mathondekagwo ni Ngai angikorwo andu othe aria maraingira hiko-ini and that is the custom hingo ciothe muiritu agikora na mwanake akineneha tiga riu ni riu culture ithukitio no maundu mayoro na mokite ri mubango wa Ngai ni andu makoragwo mari eri mahikanie mendane magietwana mateithanie maundu-ini mothe matungatire Ngai hamwe na marigiririo makarikiririo wega na family ciao iko na mithingi na magie na ciana njega na marathimwo ni Ngai kihiko-ini kiu megire indo ciao uguo niguo mubango wa Ngai. But look at what is happening today. Everybody is scared. Andu mena guoya muno ona ni ukuigwa riu andu aya nini makiuga ni ndingienda kuhika. I would rather be in a relationship. I would rather be with a sponsor, which is not the will of God. But riu ri ari undu umwe ngwenda gukwira muno ona ningi kwariria haha counselor no akorwo atari solution, grace no akorwo atari solution. Solution is you guys ene kihiko giki inyu mwanyitanire mukiciria na meciria manyu ni mukuhikania ni inyu muri na solution yanyu angikorwo ni muguikarania mwambiririe guteithania meciria na mu decide ni kihiko giki ni gigutura tondu mungi decide ni gigutura kihiko ni gigutura mungi decide gitigutura ni inyui gwenda kwambirira na mandiko mari koherethu niyo Ecclesiastes koherethu inyari kwambiria muhari wa 9 nginya 12 niguo gwende kwereri the reading word ya ndeto ici turaria tondu nienda maundu mothe tukama base kiugo-ini kia Ngai twambe tuigue Ngai ri agwite ati uhoro wa andu eri mandiko marauga atiriri hau koherethu inya twambiririe muraini wa 9 na tukurikiriria 12 ni kaba andu eri gukira umwe ni gukorwo ni monaga umithio mwega wa gwitungumania kwao ni undu mangigwa thi umwe noe uria ungi no riri mundu umwe angigwa na ndari wa kumuoya na iguru kayari na haroi ningiri
Andũ erĩ mangĩkoma hamwe nĩ maiguithanagia ũrugarĩ. Na mũndũ wiki rĩ akĩiguithagia ũrugarĩ atĩa? Ona mũndũ angĩhota mũndũ ũrĩa wĩ wiki rĩ erĩ mahota kũmwĩtiria. Reke njokere hau wega. Ona mũndũ angĩhota ũrĩa wĩ wiki rĩ, mũndũ ũcio wĩ wiki angĩhota rĩ, erĩ mahota kũmwĩtiria. They can defeat them. Ona mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ehotete mũno, andũ erĩ mangĩũka nĩ makũmũhota, no aremwo nĩ kũmetiria. Na mũhĩndo mũrũme na ndigi ithatũ ndũngĩtuĩka narua. Amen. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Ũguo nĩguo tondũ gwĩtungumania kwao no gũkorwo kũrĩ kwega na kũrehe umithio mũnene. Andũ acio mũndũ ũmwe angĩgwa, ũrĩa ũngĩ noyo ũmwe noyo ũrĩa ũngĩ, mangĩkomania hamwe, and that is a test. Rĩrĩa mũndũ arĩ wiki nĩ kũrĩ heho ĩkoragwo ĩrĩ ho na ĩkomĩrĩngĩti ĩrĩ ho, no andũ marĩ erĩ nĩ manyitanaga na magekĩra na ũrugarĩ. Na rĩu ningĩ nĩ mahana kĩnanda kĩa ndigi ithatũ tondũ gĩtingĩgĩtuĩka nĩ kĩrũmu. My point is, ũhoro wa gũkorwo mũrĩ erĩ na kĩhiko-inĩ, it is the will of God. Ono ũhoro wa kuga ndikũhika kana ndikahikania rĩ, no harĩ handũ tuoraga cira. No korwo no tũthiĩ na as per the word of God na twĩtĩkie Ngai mwambĩrĩria wa kĩhiko nĩ akũmake tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ gĩa kĩhiko o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩcoka rĩ, no tũtũre wega mũno na tũkenerere kĩhiko. But look what is happening. Tũrathiĩ kũraganĩra ihiko-inĩ. Wahikirie mũirĩtu warĩ mũkenu mũno, wahikirio nĩ mwanake warĩ mũkenu mũno, no warĩkia kũingĩra kĩhiko-inĩ gĩkeno gĩaku gĩothe gĩkĩũra, inyuerĩ mũgĩkorwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũkenaga. And that is happening everywhere. That is the talk of the day. Ndĩrakwĩra 90%, believe you me, kwĩna thĩna mũno ihiko-inĩ. That is why everybody who can be able to talk mala address ũhoro wa ihiko, makĩgeria gũ-save mĩciĩ, family na kĩhiko mũno tondũ family nĩ kĩhiko. Ciana ciumaga kĩhiko-inĩ, ũtonga umaga kĩhiko-inĩ, ũtonga ũrĩa wa ma. Kũrathimwo nĩ Ngai gũkaga kĩhiko-inĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩwakĩigua andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Nĩ ngwenda gũthiĩ na point imwe tondũ ũranjũrire anjĩrie nĩkĩ tageria hihi nĩ tũiguaga mũno no ũtwaragĩria rĩ. Okay, he's my fan. Nĩ mũndũ mwĩndoragĩra. Koguo nĩ aranjĩrire ke ũgerie tu gũtwarĩria ũhoro wa kĩhiko, at least tũigue kana no tũhote gũcokanĩrĩria ihiko. Ndikwenda kwĩhũra gĩthũri njuge atĩ ndĩ mwega mũno kana nĩ njagĩrĩire mũno, but I try every day. Nĩ ngeragia mũno ngera Ngai ndeithie tu tondũ ũndũ ũyũ nĩwe Mwathani watũmire ũkorwo ũrĩ ho na nĩ waku. Ũreke baba ũingĩre ho, ũke ũreke tũtorie. Niĩ na mũthuri wakwa reke tũtorie baba tondũ nĩ watũnyitithanirie na tũkĩhĩta na gũgĩkorwo kũrĩ na ira maigua ũhoro ũcio. Reke tũtorie. So it is through prayers and through faith. Haya, wa mbere ũkorwo kĩhiko-inĩ gĩthũku na gĩtarĩ na mwĩhoko mwega na gĩtarĩ na mĩri nĩ foundation. And what comes under foundation? Nĩkĩ kĩroka rungu wa mũthingi? Rungu wa mũthingi kũroka atĩrĩrĩ, mũtiagĩire na ihinda rĩa kũmenyana inyuerĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwethanire kana hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie maitho marendana, ngoro cianyu ikĩendana, mwarorana na maitho ũguo mũkĩiguanga mũndũ ũcio ti mũũru, anga ũrĩa ndora nĩ mwega, anga smile yake ti njũru, anga nĩ ũrĩa athiaga, anga ũrĩa ehumbĩte. Wambire ũkĩona appearance. Wona appearance ya igũrũ rĩ, ũkĩona kĩmũthuri kĩega, gĩthaka kĩhumbĩte wega, kĩrathiĩ wega, rĩngĩ kĩraria wega, nayo ũkĩona kĩmũtimia gĩthaka. Class mairo ũguo gĩa gũcimairĩra magego macio wa mũno ũkora nĩ mathaka mũno, nĩ kĩhumbĩte wega, nĩ kĩaragia wega. Okay, macio metagwo physical appearance, marĩa wambire kuona mũthenya wa mbere wona mũndũ ũcio. Na
undu uria riu tuguithetie muno na andu aingi muno tukakorwo tuli victim ni gukorwo andu matiakorirwo na ihinda ria kwetha gutuiriria na kumenyana wega, because when you have time ya ku plan uhoro wa muturire ri reke nyambe ndio uhoro wa planning, that is a different head. Foundation ni riri ni muiritu uyu wona ri nawe mwanake uyu wona ri, let us have enough time reke ituge na ihinda riiganu ria kumenyana. Counselors na andu aria mohegereire ndeto ici makiaria maugaga atiriri, to the least 6 months to 1 year, 1 year to 6 months. To ningi mohota gwiturania muno ningi miaka 3 mwambiririe riu ningi kunogania. Tutikwenda munoganie, turenda andu mamenyane. Red flags between 1 month to 6 months up to 1 year. Ni gukorwo menyete characters cia mutimia ucio, ni gukorwo menyete characters cia mwanake ucio, muiritu ucio ni ukumenya ahana ate, tondu mungikorwo ni murithiaga handu kana ni muraraniria, ni muracemania, ni murandikanira message, ni murera na tundu twega, at some point ni uri notaga red flags. Ni uri guaga mundu kuri handu mwakinyania na muri no ku propose na no kwaraniria, murananiria, no kubanga murabanga, ni murendana, ukaigua ringi mundu ni akuguthukira, ringi mundu ni arakara na gutigania na thie, ringi mundu ni akwariria uru, o muri o proposing ine mutari muraikarania, ukambiriria kuona red flag, ukona mundu mean, ukona mutimia mean, ukona muthuri mean. Tondu reke ngwire andu matikoragwo moya-ine, na ni gukorwo kuri ugwati muno hindi ria mwehitanira mwacoka mwathie nyumba gucoka riu kumanwo ri again it takes time, tondu ndurenda kuhanyuka na ihenya. Riu ukambiriria kumihera time umuri kihiko-ine nirio muraheana time. No ko Grace ni akugaruruka, no ko Joseph ni akugaruruka, no ko Kamau ni akugaruruka, no ko Wangeci ni akugaruruka, you know, no tugekora atiriri, it is getting worse. Tondu we are in a class. Let me give a good example. Hindi ria turi kirathi ri, turi twathi nursery school, twambagiriria kugiana na githomo giki, tutiroyo naki, tukoya kalamu tukambiriria kuandika ABC, tukandika kalamu fiu kunyita kalamu gathekagia mutondu matutiahota gukanyita, kuandika namba kwari thina muno. Riu tigo guandika nginya gekira signature yaku. I'm taking you back to nursery school. Niria werutaga kwandika na coka kana na kapenso, ukona karaga kuranyitithio nginya ni mwarimu ugo wandike, no ndurahota. Uguo niguo riu marriage ya andu matoya-ine ihana, tondu mwathie two total strangers mwacemania. Ni ri riria ndurite ri nyendagona, weri wendagona, no twacemania wakora ati uria ndireka it is contrary to what you expected. Na ndeto icio igatuhe thina muno na tukamena na muno na tugakorwo turi andu riu ningi thu, riu tukauma even strangers, tukaga gutwika husband and wife, tukaga gukorwo friends, tugakorwo turi enemies, tondu kaundu karia weka did expect hari mundu tawe ndonire ogismaire okingenera okingitukigatia, riu tukambiriria gu create kindu gitagwo rumena. Foundation ni yo ndirariri horo yo muthingi atiriri, reke tumenyane tutanathie guikarania. Tondu horo yo wakuonanagira ringi monanira kirafu, monanira mukawa, monanira haria mwakionanira, mukambiriria gu text, mundu aga text uri ungi, mukambiriria kuga muthenyo ni turicemania, mwacemania ringi mugacemania, wakorwo wathie mwacemania kuria mwagicemania ko wathie kwa mwanake ringi kana gwake thiku ici anake kana ona tene no githie kwao. The first thing you do handu ha mwambe ku plan maundu ri, andu mambagiriria pressure, uhoro wa gwikenia, wakorwo ni mwiri ukamwatha muno, mugakorwo riu mwathie maundu-ini maria magwikenia guku iguru, no mutinaria urikiru-ini wa kiria murenda gwaka. It is like no ta nyumba guo ndauga ota nyumba giakwo muthingi ungikorwo tari mwega, nyumba ino ikamomoka. Nikio wonaga muthingi wenjwo costa ithatu na thi
nyumba ĩrĩa yakwa ihiga nigetha nyumba ĩyo ĩrĩ nũmu mũno ĩgacoka ĩgekĩrwo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo handiko mahiga mangĩ meigagwo kũu moru mũno no ũngĩmakora no ũrigwo nyumba ĩyo ĩgatuĩka nyumba atĩa tũtũ tũngĩ tũkaga twa floor cement na kũnyorokia rĩ tũkaga gũthakarĩria igũrũ no foundation nĩ mahiga marĩa foundation nĩ mũthingi ũrĩa wenjeirwo round wa mahiga matatũ mũriku nĩguo ũrũgamagia nĩngenaga nĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ Mũigai wa Njoroge atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ kana nĩguo ũmĩikaragia rĩera-inĩ hinya ũcio ũmĩũmbũkagia the power kana ũritũ na ũrikĩru na ũnyitu na mĩri ya kwambĩrĩria kwanyu kĩhiko nĩkuo gũgũgĩtũria other than that nĩ tũrĩcokaga tũkaruta wĩra mũritũ mũno kĩhiko-inĩ na thank God andũ no mararuta na andũ makeyũmĩrĩria mũno but before you come together mũnyitanĩru mũmenyane to mũkĩnyita ta mĩaka 5 mũgĩkamenyana nĩ mũgũkorwo mwĩna thĩna mũno na mũkamenana mũno no mũkorirwo mwĩna wega wa Ngai mũingĩ mũno mũkorwo mũyaine na Ngai mũno nĩgetha mũgĩe na gũkirĩrĩria mũgĩe na gũthoma maandĩko hamwe mũgĩe na kũhoya hamwe ũgakora na rĩrĩa andũ matarĩ in good terms mahoya moraga biũ ũguo nĩ kuga atĩ Ngai ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tondũ hĩndĩ you are not praying together you are not fellowshipping together mutiraranĩria mutireka maũndũ together Ngai ndarĩ kũu rĩu decision nĩ atĩrĩrĩ andũ mamekaga niĩ reke ngĩthiĩ na kĩronge akauga na nĩ kaba ngĩthio na niĩ rĩu kĩhiko nĩ gĩthũku kĩu koguo nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ hau we wĩ kĩhiko-inĩ na rĩngĩ kĩhiko gĩaku ti kĩega na no ũrageria gũkirĩrĩria hold on tiga kwamba gũkua ngoro hold on kwĩna maũndũ mega Ngai arĩ njĩra na andũ mathikĩrĩria ũrĩa maratarwo na mĩarire andũ mararĩrio no makũgĩa na hinya rĩu thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe gĩkorwo nĩ kicwa ngumu no ũrĩa ũngĩ ti kicwa ngumu kũrĩ ũrenda kwarĩrio na kũrĩ ũtarenda kwarĩrio hatirĩ ũndũ harĩ ũka kĩhiko no kĩrĩthira tondũ no mũhaka mwĩtĩkanĩrie ume harĩ ũrĩ na niĩ nyume harĩ arĩ ndĩtũcemanie gatagatĩ no akoni gũikara mũico ũrĩa nawe wĩikare mũico ũrĩa nĩ ta ndegwa igĩrĩ ing'ethanĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania gatagatĩ tũrĩcemania na gũkimana we ũke na kĩongo gĩaku nani gĩakwa tũkimane twakimana gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kumanwo twaumanwo Ngai arotũteithie tũgĩe na foundation njega ngwenda kwarĩria mũndũ ũtahikanĩtie kana mũndũ ũra propose kana mũndũ ũrĩa kĩhiko-inĩ bado tũmenye atĩrĩrĩ nĩ hatwetereire ikinya tũkĩhikania ithuĩ tũroka kũmenyanĩra kĩhiko-inĩ rĩ na rĩu already tũrĩ kuo rĩ nĩ twagire gũkorwo twambĩte kũmenyerera wega nĩgetha tũingĩrane na tũkorwo twĩ hamwe no tũthondekere o haha tũrĩ o kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ tũtanatua mĩkwa rĩ na tũtanatigana rĩ na tũtanoragana rĩ na tũtanagerana ngero rĩ tũtikare thĩ twambĩrĩrie kwĩrana atĩrĩrĩ niĩ rĩ na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũtangĩka no mũringie wana mũingĩ mũno we no woe iratathi na kĩrongo iratathi auge wandĩke maũndũ mothe marĩa we ũtendete nake andĩke maũndũ marĩa mothe we atendete mũcoke mũikare thĩ mwĩrane maũndũ maya mothe rĩ we otendete rĩ niĩ nĩ ngũgeria kaũndũ gaka nako rĩ ona ũkorwo ndwendete gaka no nginya kahanĩke reke tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ na gaka nĩ karĩhanĩkaga no ũtuĩke patient nani kana nani tuĩke patient nawe tondũ gaka gatingĩaga kũhanĩka weakness ciakwa rĩ nĩ ici address them sit together mwĩgathi gwetha counselor tondũ nĩ kũrarĩ tũrahanyũka gũthiĩ gwetha counselor akĩrĩ ona gwake ona nĩ ndakwarĩria ngirĩthi ngĩrĩ na gwakwa na no mũhaka ithuothe tũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na no nginya tũreke marriages ciwaki tũtikwenda marriages ikabreakaga na tũgatiganaga gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ na nĩ twakĩnyitani it is a shame nĩ gĩconoko kĩnene mũno nĩ tuonanire ona nĩ tũgeire kana nĩ tũmenyanire mwĩrĩ mũno na rĩu ningĩ tũcoke tũtigane tũgatũra tũkiumagwo thĩna thutha nĩ maroho ma gũtigana na kuoyana maroho macio mothe magatũra matumaga thutha tũgathogothana tũgatuĩka andũ athogothagu mũtũrĩre-inĩ na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtigana na andũ na ũkagĩa na angĩ no gũsoltas icio thiaga igũtangĩte ithuothe we are victims gũtirĩ mũndũ hau ũngiuga atĩ niĩ ndĩ relationship-inĩ o ĩmwe aca maybe before we come to marry warĩ na relationship ĩngĩ na ĩngĩ but God no hote kwa med maũndũ macio angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkũhota gũsubmit na twĩtĩkĩrania atĩ ndĩ na weakness ciakwa tondũ we hũra gĩthũri na ndĩ hũra gĩthũri nĩ tũgũkorwo twĩ na thĩna mũingĩ mũno
na bara itigathira na ihiko itirituraga uguo wa mbere mundu urenda kuhikania foundation menya mwanake ucio wega muno menya mwanake ucio menya kwao menya character cia background yake menya tiriri aumite ku athomire nginya tondu ni important character ciake ihana atia career yake maundu macio mothe menya mundu mukiaria ri menya mundu reke mundu atige gukwira ni arutaga wira no ndui niku ndui mbeca ici athie gugutreat nacio acionaga atia au niho riu airetu angitura airetu aingi maragwira kigeranio ona atimia aria marahika bi no people ni marahika maria kuru koguo ri toka ukendanio no wone mbeca cia mundu nyingi muno kia akuitirure mbeca nyingi muno kana we muthuri uitururirwo mbeca ni mutumia wicirie mundu uyu ni mwega okay wa mbere ndakumenya atiriri ekaga atia nigetha mbeca icio cione treat ino akuhe na mbeca ciake ri na guku murathi mugatumira mbeca nyingi muno ri ciumaga ku it is very good agikorwo mura plan kuhikania aiko mutirake hikania ri ndurake nindi gukikimenya uhoro wa mbeca ciake we riu uri maundu-ini mangi makando ni ndiraririria kihiko ndiraririria mundu uri rindi kuhikio na kuhikania menya atiriri muthuri urenda kuhikia ri mbeca ciake acionaga ate nigetha wakorwo mbeca ciake akoragwo agituona turi tunini uhikio kimenyaga atiriri ndahikira mundu tari mbeca nyingi koguo demand ciakwa ni ndimenyaga ndicikinyagia ha we nawe muthuri ri ukwenda mutimia utararuta wira excuse me kana uraruta wira kana mukamenyana nigetha ri tukerana tungihikania ri ni ndutaga wira muna nawe urutaga wira muna uguo ri mbeca citu cigano twacemania ri tuguikara muturire uyu nigetha ri expectations cia mutimia ri itigakore iguru muno expectations cia muthuri ri itigakoire iguru muno tondu still kuri wathuri makihikanagia monete mbeca cia timia kuri atimia mahikaga toni aronire mbeca cia muthuri kiu ti kihiko kihiko ni kunyitithania ndwere kana mari na mbeca kana matiri mefange plan ahead no tuge tutire mbeca nyingi no twathi guikara tuguikara muikariri uyu akonde na mugunda tugwaka kanyumba tuririaga irio cia muthembo tutona tukugia tuiga no maundu maria turikenagia namo tondu ikeno ni nyingi muno to muhaka tuthie vacation ya 200,000 no tuthie vacation nginya 10,000 ona 1,000 kana 2 na vacation iyo haria tuguthie tukene muno you know what tuikare as per our living as per our standard ni kurahita na tondu ri woya muiretu ma oi uronire muiretu ari muthaka taki muracemania nake wa murorogu wona ngwirie humbite we urona muiretu muthaka you don't know what you are getting into tondu riria rituika mutumia waku ni agakuruma muno tondu we wako ndi areguragira nguo nduri hindi ukamugiria kwigurira akorwo aguraga nguo cia goro na ni arenda umugurire arethiega kapiki ote ena goro kuriria araguraga tondu riu ni muragitwikire ri koguo ni ngwenda riri understand wire mutimia urahikia nie uguo aranyona na tondu ni kunyenda wa nyenda uhoti wakwa wa gukorwo riu ndagikeno turonana nawe na twambiririe gwaka muciri ukinyite haha twahikania ngwenda tuikari yo nawe njira uria ukwenda kana nani ndi mutimia nyendaga atiriri ndi muiritu nyendaga muthuri uhano aingi muno atimia mendaga ati mutimia muthuri monoku wendete ngai qualities icio ingi tuticionaga mundu no akorwo nginya ari pastor no akorwo ti family person ona akoni mundu muru muno na partners kana marriage partners maheanagwo ni ngai no ithue ni tuhanyukaga muno tukaga kwamba gukugia na kurora wega na guthikiriria matu makoro mari uguo magithikiriria ure mundu ucio rauga maitho makoro makimuona muno kanua ugathikiririe muno karata mukatia maundu riu please ona mekire ya maundu tondu aikoro wewe mundu very decent wendaga uikare we very decent na we very na wakorwo mibango yaku ri hana ungicemania na mundu muthagathage kuna ndwa muwi ni muguko mukiheana thina muno menya mundu ucio mbere menya ti neat menya ti tidy no no amondo uguo hana koguo ni muguikarania ni ukuhota kuhandle tondu wendo naguo ni ugitwikanagia maundu manene na ndonaga nduma kana ire muonaguo
uka kwa mwondo gutire irima koguo ndenda kuga atiriri menya nai riu mucoke muingire kihiko-ini na nikio muhunjia athia mwathi kuri muhunjia mugo murenda kuhikania ambaga kumuria nikio kihiko gia kanitha kiri kiega ni mumenyanite mugakiheo sections cia guthiaga kwaririo niwe mugakiheo sections cia gukoragwo mugithie handu na inyu mugacemania na mugakirwo wako ni muirite na mwanake mugakoragwo muri gatagati-ini kandu ingi nigetha mutikagwe magerio-ini ma maundu maingi no angikorwo mutiri ahonoku na no muraigwa ni muguthia he tondu ihiko ciothe itibicitwo kanitha-ini na tihiko ciothe cia kanitha-ini irugamite actually ni ihiko nyingi muno cirugamite itahikaneirio kanitha-ini tondu what is the most important thing ni inyuĩ inyuĩ we muhikanie na muhikio ri inyuĩ ni inyuĩ muradetermine kihiko ni tuonete andu matahikaneirie kanitha-ini they are doing very well mena families njega muno mareka maundu together matiathire kanitha-ini riu tureciria tondu mundu ni wamona kanitha-ini ni muhonoku nake uri ungi anga ni wonaga agika atia na ni muonaga ari mwega mugakihikania no learn those people reke akwire ni wa kanitha athia kanitha ata ni muhonoku akoti muhonoku ni akwe di muhonoku no ni no I can be a husband ona ndire muhonoku but I can be a wife no riri maita maingi ni kwendagwo birds of a feather fly together nyoni ithiaga ire ngurubu imwe ni ithiaga cithiaga ire gitutu toni cioya-ini ni wega ku choose mundu wega na kumumenya nigetha tutiga kuria thina muno twakiingira ihiko-ini koguo wa mbere ndauga foundation wa kerĩ rĩ riu twarikia kuingira kihiko-ini by the way communication ni gukona mutari murahikania communication ni yo yuragite ikuraga iyo yuma foundation tono mwaka baba mumenyane nigetha mukiingira ihiko-ini gwira na nire ndakwirite weakness yakwa ni ino na nire no wanyonete weakness yakwa ni ino no ni twiguithanirie atiriri tondu angikorwo waheo ni mundu date mwanake akuhe date kana na muthuri ucio akuhe date yu akuhe agakuhenia de kufaulu na tondu fiche ni amiteria no wathi mwacemania mugucemanagia kuri andu maugaga ndathire ngeikara stage ya bathi kuri angi nao ndetereire thimu ngi ndanjitire ona haria twacemanitie ndoka akihoria thimu na rucio gacokaga gwitaga kwira sorry kurathirio na ndona gwita that is a red flag ndeke mundu ucio mumanirwo o hau tene akondara hingia kirikaniro kia mbere ukona ai kamuthenya ka mbere hari kaundu gathire tukinyuaga cai handu hari undu ndaiguire kamwario tukinyuaga cai ri thimu ni cingihire muno mundu no kuma rauma gathia karia na thimu turi hau date-ini athiite kwaria na thimu maita ta 10 wathikagiriria thimu icio araririo ni mwanake wathikiriria thimu icio araririo ni muiritu ukamenya haha hena thina giki hiko ndaingira ri ino ni bara ukamenya reke ndige o riu tene that is what I'm talking about o communication ni riu ona foundation ni haria mutari muraingira fiu abora and communication ya mundu uyu how do they communicate is he fishy and to behavior fishy wari atoirio wetie toirio turia wetia ri araria ati arabehave ati arakurora ati ni urona tarakuona taraigwa tarahinyiririo muno tondu ni akugurira ni uraigwa to comment araikia hau ni ukuigwa nake muiritu ri ni uraigwa ari so high na wetiguo hana ni athire ati irio cia 10,000 ni athire ati irio cia 1,000 na we gukete na igana so you have to understand eyo nayo ni communication ona by the way when you are going out for a date whether you are a wife and a husband whether you are proposing leke ibwabe wire muiritu ucio I am talking about a budget of 2,000 nicio ndirathi kuhuthira nawe be open muiritu ucio akonde akwendete ndi aguka akorwo ndaguka na ni arega umenye ucio timutimia na ucio tuwe waku mwire fio mwire ni ndina ngirie mwe ndenda tuthie turie nawe hai mwanake uinaga wasupa kauga atiriri ngora haria kamakisi ndina ngiri 40 muhuko tondu wendo wa thiko ici ni ndia ngurie ri oye wendo wa thiko ici ni ndia ngurie na ri yakwa wendo nyumbanire ati ngiri yakwa ndu nyumbanire riu ukire muiritu atiriri ni ndina ngiri imwe na ndirenda gugutwara outing I just want to have fun with you I want to
buy dinner for you. We can have dinner, we can have coffee. No mwire tutukale keshiwe na ngiri 40 muhuko. Asha. Wakoro we na ngiri 40 muhuko le mwire ndi nacio. Na ugo nigwa gukumenya I am marrying somebody ukoragwo na besha na ningi ndukere muiritu we na ngiri 20 na nigukombo gukombete wauma hau ndugacio na ringi. Please be open, be transparent, be who you are. Ndukafeki nitwe gwethagwo nginya thuti mundu akahoya thuti ene ugithie gwetha muiritu nigetha muiritu agwitikire ukahoya kiratu kiene. The next muiritu cia kimenya the next thing they know nduri ona kiratu riu mutimi ucio no ngimurehe gwaku ndaguikara. Why you ride on them. Reke muthuri amenye atiriri you are not all what you are. Wakorwo ni wihakaga kanyamu uthio thie ucemani na mwanake ucio utehakite kindu rekia kumenya uri ohana. Be yourself. Ona mwathi kura mwire ni ugunyo nagari hari kindu ndiyongagirira hari undu hanaga ni ndihaka kanyamu ara niwe kiu ni kihiko murathondeka mundu cia kona. I trust this girl, I trust this gentleman. Ajiridi ari ona grima ucio ni mundu nyendete muno. Ajiridi ari na igire koguo ra expect ni guhuthira ngiri na kia kuhuthira ngiri. Okay, eyo ni communication ni njega muno ya kwira mundu ucio who you are na uwezo waku wakinyaha ucoke umwaririe wega. Oni we kuri andu maturanagia na ni njoe ginya icagi-ini methina muno but andu acio mendanite taki. They go together mathia kuremia ni ndoe. I know a family back at home. Andu acio na mari na family nene na mari na andu anene no mathiaga kuremia eri mafuti. Umwathie kuria wira kuna moya wira magathi kuruteri magathie makaurikia. Andu acio ti ngari menayo, andu acio na ti nyumba mena cio nene, but love is good. It is so sweet. Wendo wicama muno and marriage will be very sweet andu mendanite. No akora expectaga kuona kindu kiega muno na no waheneirio hare na mundu cio ndaririe maundu maria akwiriire timo wonaga ni ukumumena and it comes without saying. Nikava ugethi kuhikia mundu mwire ngoragwo hana oda ona mwire kwanyu my mother is a single mother. I don't have a father, I don't have a mother, I am an orphan. Nderetwo ni coco mwire tu nigetha umenya ati mundu retwo ni coco eri mitugo yake hana ati mundu retwo ni single mother ri ahana atia. Okay, riu mwambiririe kwaria maundu macio na akuhe karugano gake. How did you grow? Where did you go to school? How are you brought up? No way. Eyo niyo ungeigwa mundu rorira maundu macio. Mwako ni mwanake wa muria wa kuriire ko wathomire nginya ha aciari aku makoragwo ha matiganire niki ukaigwa ndarenda kwaria wina thina muno ugutura uri thiri-ini nginya na mwahikania ndukamenya mundu ucio riekaga ndukamenya kiri ari nakio ndukamenya kuri ombanire ndukamenya ciana iria ciarite tondu ni wa maheni muiritu nake magathi kwaria ndakauga ni ari ciana ndakauga ni arahikite ndakauga ona ni ari na mwanake ongi aranditite na bado matitiganite no ni kugeria aragerio na mwena uriku uguthie wega. They are relying on you na kihiko kianyu gigukorwo kiri kia maheni mugukona thina muno. Me I want to be open like umenya atiriri uguo hana niguo hana ni ndiri besha uria ndahanaga niguo hana na riu ndutaga kawira gaka na ndakaragio ni u na ndakaraga na ihenya na no njario umenye unjoyo uguo hana nigetha tutuke riu twambiririe gucongano kinjeu my dear tiga kwaria uguo ugiario uguo ri ni guguthio na nona no riu ri ithuothe tukoragwo kihitahitano-ini na kuri mundu renda kwenyihirio nake ndarenda kwenyihia. Communication igathuka muno. Communication is very important in a marriage. Kihikore kingiega communication ni njega na ni gwenda kwaria na andu aria mehuraga ithuri ati nie ndingirwo nie ndikoigi uterwo. Marriage is come I come we meet together. Muthuri ungethi iguru muno utwikage we niwe ugaga hingo ciothe kiu ti kihiko we nakio ne gombo arehire nyumba nigetha ukimirage do this do that, don't do that, don't go there.
No, that is not marriage. Marriage yagiro ni gukorwo kwanja iri freedom tondu hindi ria muri mwendanite na hindi ria mutrustanite, because trust niyo yagire muno na maundu macio ma communicate moru ugakorwo ni kuru. Ndungihota kuha mundu ona ngimwatha ona ngimukuma actually ni kumuingata uramuingata muno, tondu when you are hard on them ni ureciria ati mundu ucio ni kumuhora muha ni kumuthie ni kumwira uramwira thie ni njira uramutwira tondu riu agutwika mundu muru kuri uria weciragia. They will be bad. Ona muthuri agatwika muru muno, mutumia agatwika muru muno, ugakora andu acio ni matwikire up to an extent ya violent. No tiguo mundu ringi ahanaga, ni tondu ni kwagire communication ni njega. Muthuri arenda ni nie njugaga, muthuri arenda ni nie njikagirwo. They can never do nothing. Ugakoraga mutumia niwe wekaga maundu mothe thiini wa nyumba, na ndirenda andu marutwo muno na ni marutitwo muno. Endeigwire andu mararutana muno. Ningenaga ni muthuri wetagwo Mankush mena Reverend Wangui meranaga ni guteithania. Atiriri reke tutige githomo kire giathometwo tene ni ababa, ona baba mari wega ni ndonaga baba witu agithonga ngima mami atariku na you know ahete ndio niriku na ngona ni atuhe irio na ni ndanehura githuri kuri athuri ndatena iria ringi cia mukariko ndangitengura mwana ngirira hau ndangimurora ucio ti muthuri niko igioterwo and he is a king by himself. Koguo ucio ti mundu ngikarania na mundu. No muhaka athuri malani guteithia atimia, no muhaka atimia malani guteithia thuri. You can chip in. Na riu reke indimwire ni kuru muno tondu generation iri rikuo andu othe ni mararuta wira tondu muturira ni uthire iguru muno. Riu tire atimia mari housewives. No angikorwo ni ukwenda kuhikia housewife ri, find a housewife, agree together where even before marriage ndirakuhikia we housewife ndukaruta wira, and I will be able to do that. Na riria ngaremwo ri na urie mutimia muri riria ukaremwo riria ngaremwo ni ngagutikirio thirute wira, kana riria ngaremwo ri ni tukamenyora tugateithania. You know ukihikio we housewife nawe ukike maundu mothe ma nyumba we koragwo ni theru to kuria ngina housewife muthuri no kurehe ararehe we ndukakithondeka mugunda ndugathondeka nyumba no kurura no njuko ciana itigathera nyumba ndigathera ndugethamba no ri housewife. Qualifications icio ciothe ni irendwo na ici ciothe reke ngwire ira come under communication, tondu communication ni kindu kia bata muno. Ngugaga atiriri generation ira turi mutumia raumagara na muthuri akaumagara. Nduka expect mutimia athie wira kuria athie ni agukona stress yake, nawe kuria wathie ni ukona stress yake. We waumira ugoko gaikarira giti uka expect mutimia ucio eke maundu mothe kinya maciana. We uikarire giti no ni mugo magarire mwathie na maundu mara mangi mothe ni mureka together. Murateithania maundu mothe ma kimbesha no we nduri undu ungi ungimuteithia. Ndungirora mwana, ndungihura nguo, ndungiruga, ndungikatia you are there, you are man. No, mutumia nawe wandikwo tikuga atiri we niwe koigi. You know no mwaka tulande ke ituteithanie. Urakora kuri mundu ratinia gitunguru uri ungi ni aratinangia nyama ge hura nyumba uri ungi ni areka kaundu ka, because you guys, yeah, we know men are the head, but no mwaka tulore atiri maundu ma maikaraga atia. Ni ngenaga muno ni athuri aria mathiaga nginya thoko makarehera atimia ao itu, ukaigwa muthuri amwereke thie ngure, they go shopping, na athuri angi ukaigwa tigana na ucio ni kirimu ni akiwo no thia gwikira muka shopping. Why? That's your wife, that's your family. Akire nginyo rute mwana diaper no hure napi, they are your kid. Kai mutumia waku agirwo rare muhaka muiritu wa wira rute wira ungigika maundu mothe onawe we muthuri nawe mutumia taguo. Reke itutige gutiganiria maundu uria muthuri angikona no njike na kaundu gothe ndigaguteithanio everything. No riu nigwathire atiriri nie koigi kana na ni ndikero to nie ndehaga. No, na ningwenda ningi meherie kindu gitagwo inferiority complex. Wakoro we muthuri
no rutaga wira na mutumia ndarutaga wira reke mutumia atige kuigua atiriri ena inferiority unjikaga utondi rutaga wira ukaigua mundu ahana ugu muthuri na atiga kugia na inferiority complex ucio ni mutumia waku wakorwo ni mwendanite ri nwe rutu rureke maundu mothe kuringana na uhoti wake hare hakinya na ningi ndugakimutware kirathi kiria atangikihota. You know, it's about communication. Understand each other. Ni nginyeti haha na tuguteithania haha. Okay. Ni ndakinya haha ri na ndinda tuguteithania haha ri. Tukuruta uteithio ngiku. We come together, we sit down. Let us find what we can do. Reke to solve problems together. Tondu kira kirehete thina ni ni ngakorwo na njira yakwa na kire ungi njira yake. That is bad communication. Na thuri aingi ni maregaga rimwe kwiyaria ni kurakara marakaraga. Akorwo maundu make ni makinya muthia riu agoka na attitude kuri mutimia akondaga mutimia ucio niwe cause ya maundu macio mothe aragerera. And let me tell you, your weakness Ngai no ahote kumithondeka tondu ni ngwenda andu magie na understanding inene muno. Reke tutige gucenjagio ni situations. Akorwo ni urendete mutimia waku riria urari mwega na riria urari na mbia na riria utarari uri uhana thii na mbere na kumwenda na tiga kwambiriria maitho maku mahinguke muno ru ukambiriria kuona mahitia maingi ma mutimia aca tondu nduri oguo ari no guo arahanaga ona riria urari no meciria maku no mecirie ni agarugukite. Anyway, ona atimia na ukakora ni mahinyiriria thuri muno tondu ni urakiigua ni urakiruta wira. It is not fair. Twika mutimia o uri urari uri ungihota ika wakorwo ni horo wa mahuthiro na muthuri ndari na mbeca huthira mbeca wakorwo we nacio na huthira kuringana na uria mukuiguithaniria na muthuri. Riu ri haha ri gutindikire na irio ni ndiriguraga tu irio ni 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 ngukiriha kanyumba tondu tuothe ni ngugika ukwenda tutwiki ate tondu mbeca cigana ou mukaririria maundu mau mukamenya tondu ni communication no do the no the very smoothly when you are together in love, when you are in unity, when you are talking with one voice muguthondeka kihiko na kiagire muno. Riu kuhitanagira riri ni ndokite kwangania tondu wa mbeca koguo ciathira no guthie nguthie ni na ndahikitie mutimia uyu tondu ari na mbeca koguo mbeca ciathira mutimia ndo kumutengo mutengethe ungi uri na mbeca. Mutimia ndamwendete tondu ari mutungu muno ari muthaka muno angirwara ahinje akorwo ndaroneka ari muthaka ni nguthie ni nguma kihiko-ini giki ngethe ungi mutungu. Riu kiu ti kihiko na we nduri muthuri na we nduri mutumia. Mandiko maugaga ati hindi ria andu marehitithio meragwo for better for maugaga for better for us hindi ya sicknesses for health and for sicknesses and for health. Wi muruaru no tari muruaru gutari hindi ya thina na hindi tari ya thina ukaiguthio macio mothe ngaigua andu othe makiuga I do riu ngakiuga atiriri niki kiratuma woka wariganirwo ni vows na aria matahikanitio hiki wa kanitha mutikariganirwo nie ndiumite hari inyui ndirari horo wa kihiko tondu ndauga andu magikahikania ni mambaga kwaraniria na kuri foundation. Koguo ni moya atiriri kungigakinya njage kuri andu maugaga ati ngenda twana twiri kungigakinya njage kana ri ni ukandiga ito no ukiage andu mahau matiuranagia muno mukiaria hau ri ndenda ukanjaira twana 10 ndingiaga hau kiuria kiu ni kiagirwo ni gukaga muno ndingiaga na no mwage mwana muthuri akorwo ni wotagiaga ciana mutimia no mwage ciana akorwo ni wotagiaga ciana. I thank God at riu ni kwamenyekire atiriri both sides no makorwo mari na thina na hau niho ndenda andu mae kuhanyukira tondu atimia maturite marumetwo makarumwo nginya ni in-laws wagire ndugaciarira mwana wakwa ciana wewe mundu wanako ukariganirwo no ukorwo nginya ni muruguo ina thina na kihiko nikyo kirendo ni gukina ndi. I thank God for people who start to the end with their wives and husbands ona mutari na ciana tondu riri kihiko gia kihiko akiri nywenywe mugikiaga ciana ri mugigiturania o uguo na Ngai amurathime mucoke mu decide o inywe ri ni tukwenda kana ni tukwa adapt kana ni to not work kana to adapt no muiguithanirie. You understand?
no gue kana na njira na uguo mauta macio no ne kurekwo uguo ugathi ukaheo kana ugagakua gatari itumbire ta iria kuri ugekirwo na mukagia kana andu ni communication mukaiguithaniria. It is very wide, marriage is very wide. No need renda kurugama uhoro wa ihiko kwaga guthira, reke itige guthira, reke itugerie muno ma tondu fiu gutire mundu hau uhikite na wahikirio no ri kihiko-ini utari wakire muthenya mukaigwa niyo mutimia tungirarania nake umuthi ndingihota no nyumire guku thie piu to ndingihota ona nini ndoro mutimia ni ugaga umuthi nako hamirigo ni guthie ndirathie tondu ni igwa ni akinywo mwisho. Well, it is not butter and bread. Kihiko ni gukiraniriria, kihiko ni kumenyana, kihiko ni kwaraniria. Talk together. Ole uni jokaga na nikondo gure ke itwaranirie wona dina thie wega njira tiga gukira na gikorogi yaku ka ukaigwa na ku theini ate na no kinjira ndukanjire na kunuma ndukanjita jikaria the unjire muthuru wakwa hau ndunaria wega na ndikenaga ni ugu na hatithiaga wega na witikire nae we muthuri ku rectify tiga kwihura githuri nawe mutimia werwo tiga gwikago tiga kwihura githuri. Don't repeat the mistakes. Reke itu tiga kihita no ini ni jiguaga thina muno tondu ni kuri mundu ukoragwo mi na kiu tikihiko selfishness ni nyendaga gwikwo ndukanjaririo ndugekagio uo tikiu tikihiko kihiko ni inyuinyueri ko kihiko ni weri ungeikarire wiki kihiko ndauga ne ume mwen hari ori nani nyume hari ari tucemani ha gatagati twacemania gatagati tuthondeke kindu kiu tugitwarithiriria andu marehetwo ni Ngai hamwe. We are brought together. Maundu weaknesses chitu tuhurane nacio to defeat the enemy. Let us defeat. Toigwa kigo kiuga atiri andu eri ni gaukira omwe tondu riri no mahote kiundu ni magota gutoria kiundu ona thu ingioka na thu nicio ici ciukaga cia kwa understandana cia guthirirwo cia kurwara tungiega gu communicate to defeat the enemy na kwaraniria na communication no iritoria ihiko. Communication ni hindi ria yathuka no guthira githiraga na ni kuri andu maturaga nyumba ni ndiramakire muno. He mundu ranjirire I have been na muthuri wakwa for 10 years now. No miaka enana na kindu tutiri twakomania na muthuri wakwa na muthuri ucio twahikania ni twakomanagia na ndigetha tukihikania no gukiendana twakiendanite no riu miaka enana tutiri twakoma. Muthuri ucio ndari akoma thibitari ndire ndaigwa handu ari murwaru ndari anjira gitumi tutiaranagiria ndiramwira no 8 years na muthuri ucio ndari akwira gitumi na muti discussaga uhoro uyu ungiumite tene ona itakweta kuga ati uri ungitigithania ri kana ati atuikaga gikuo ri walk away tondu kiu tikihiko ona Ngai ndarage consider. Agikorwo mutumia waku no akurege mwaka umwe miaka 2 akurege wewe muthuri ni akurega miaka 2 miaka 3 kiu tikihiko. They have to give a reason and it have to be genuine. We know what is happening. Ugakora muthuri ni atigire mutumia wake matikomanagia no muthuri ucio ni guthia thire undu-ini ungi either ena muthuri muratawe they are gay kana ni onire mutumia ungi na most of the time when they have other women ni mokaga na muka have sex, but if they are gay they run away from you completely. So you have to understand that communication is very good. Like muthuri ucio waku akwiri atiriri niki kiratuma moge gukorwo mugikomania mutumia waku reke akwiri atiriri niki kiratuma muko mutagukomania wako ni murimuri. That's why you are together. Mandiko mauga eri nirega gukira omutondo ndono muhote kuhura no korwo umukiurikia muthie kuri ndagitari
Dagitari amure problem yanyu nere ko muthuri waku hana mutumia waku hana. That doesn't give you a right, you as a woman, to go and do something outside the marriage. Be patient with your husband. I call murimu, it is acceptable. Nati murimu wake akire nagua kwiraga ni murwaru. No. You are the wife, you have the light. The doctor has to talk to you. Akwire muthuri gwarwarire guku na guku. Na leo muthuri waku, they cannot perform. They cannot do it for a period of time, but forever. Where wure mutumia uge bas ngai no waheire muthuri uyo na riu uhoro wa gukomania ni wathira. Reke ngai nie ndore kwa muthuri uyo na ndimwende tondu uguo niguo ngai wonde kwagiriire na murimu ti nie ndarehe niwe warwara. Mutumia taguo muthuri tiga guthie gwetha mutumia ungi urehere mutumia toni arwarire. Stay with your wife ginya hindi ria ngai arikorwo amuhete kanya ga gukorwo mugikomania kungikono kuremeri ni gukuhinyiriria. Kihiko ni ngai uthondekaga. Ndwagirirwo ni guthie kuhikania ringi na ndwagirirwo ni guthie kuhika ringi. No muiguithanirie mwirane niguo nie ndi muthuri waku, ni ndagwitikiria Grace, ni ndagwitikiria Mary, ni ndagwitikiria Joyce, ni ndagwitikiria Agnes, ni ndagwitikiria whoever wa mwitikiria athie nake wako ni mutumia kwira ndiguthie hario gakwira niho gakwira. Andu anyu ni andu aitu oguo tore aruthu augire nake ngai ari iguru noguo atume maundu mwagirirwo ni mahinda. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga atiri communication. Mutumia ni uiguaga wena thina, maybe when you are having sex mwena thina umuthi ni rigwaria muno ukaigua ni kuri no uiguaga thina. Talk to your husband, tell them no riure kokorwo kwena thina muno tondu hota guthie kwira muthuri uguo angi magakwira thina ko gwe mumaraya wamenyeire ndeto icio ku. Mutumia angikorwo ndaraigua wega na ni araigua ruo, go to the doctor. You need to enjoy. That's your husband, that's your wife. Na nikio giatumire muhikanie nikiari mariga ukira umwe gukira mururage na uko muri maraya. That is why God has given you that opportunity to be a husband and to be a wife. Nigetha tweherie horo wa kwehia mehia makurura na gwitukania na andu angi. Ndu guo niguo ngai endaga. Riu ri communication nigiko mugwitura na mundu ndoi ni kwarwarite. I want people to be very transparent. Na tinie ni kihiko-ini. Kihiko kininitwo ni nduma. Muthuri yecoco maga haria mwiri wake no aregire kuruta wira, angi ni marwarire mirimu eno erarwarwo, angi ni HIV ni amenya ni agwatirie mutumia na ndarenda mutumia amenye ndagakewira mutumia ni ndarwarire reke tuthie tuthimo tumenyo atuguikara. Arwarire ari wiki athia thimuro ni murwaru agicoco mogwa kimenya ndika have sex na mutumia wakwa. No already no amurwaritie. Tell them you are sick. Nigetha muthimo mutumia thimo munywe dawa muture maisha mega na mukenanire. Riu ri ungikorwo ndu tocio niguo kuhana kihiko ni giathira. You know what? Umuthi ondingithie thimo nie njiro ndi HIV positive. I'll come to my husband. Na ndimwire riu tondu kihiko-ini giki na ndi HIV positive. What do you want? Let us talk. Ni kihiko tugutiganiria kana ni dawa tukunywa. Not you the urware. Okay, uroraga mutimia uguo, okay munyiraga ndukimenyaga ni ndarwarire we no murwaru ugietereire mukue. Kiu ti kihiko. Ngai ni agukuherithia ni agukuona thina mu, ni ukuona thina na ngai tondu kihiko ni ma ni kwaria ma. Tell them point blank. Ndiraigua wega ndirona ta kuri kwega nitwagirwo ni guthimwo ndirona maundu makwa ta mari mega. Ona mirimu eno engirwanagio to HIV. Even mirimu eno engi tiga kurwaria mutimia kana we mutimia na eno warwarire na ukimenya we murwaru na ndwaragio kirega kino no murathi na muthuri kana muthuri atiganie na tondu arwarire rimwe akimenya ndagakuhutia ringi na ndarakwira niki mureka kihiko-ini riu nduma igiri. It is all about being open. Wakorwo kunda ni gukwira ndi murwaru nie ni ndirathi moderwo I have syphilis, I have gonorrhea, ndirerwo ndi murwaru na UTI. All these things we need to communicate as partners. And when I talk about partners, I'm talking about marriage. Marriage iko tigikorwo kwina hitho
na nikio rona Kihiko gigithira aturire agitura ndi murwaru ndacokire kumenya turi arwaru ndagia kana gakwa ndathimwo ngiro turi arwaru na muthuri ni oi. Why are you killing your wife? Dumwira ni mwarwarire mwambiririe kunywa dawa. I have seen people who are living for over 30 years. Mari arwaru HIV positive ni manyuaga dawa, they are happy. It is about communication. No higa ni kindu kiuru muno. Omothe ni kwaria ndiraria about marriage. Koguo ni ukoigua ngiaria maundu maingi. Kihiko tisarakasi. Jugiri uhiki ni wa muthenya umwe uthire. Twaingira kihiko-ini ni muturire tugaga tene na tene. For better for worse. Ginya riria tugatigithanio ni gikuo. Ukehita na kanuo go no kumbura. Divorce ire kuo. Tondu ningi kungithuka muno no Ngai ndendete divorce. Divorce no tuguciika ona haria Ngai atendete. No ndungieterera gikuo. Things have changed. Na ndungigeikara na nduma uture uri nduma-ini na we ni uiguaga ni uri no theri. We nduhithaga maundu maku. We were transparent, but you are living with a person who have their dark side. Athuri ni mugukira toro uria mukomete. Atumia ni mugukira toro uria mukomete. Ambiririe kuona mutimia waku na njugire inferiority complex ndigagutwarithiririe meciria maku. Mutumia waku, learn them. Menya mutumia waku. Mutumia mumaramari ndungirigwo. You will know them like we know athuri aria maramari. Tutakiri toro muthuri mumaramari utangikirigwo. Nuri onaga behavior, mathimu make, mithiire yake, uria thiaga ni atukirirwo kana ni athire muthenya ndarakwira kuri ari ani na mathaa maingi ndarakwira kuri ari. They are somewhere. You must communicate. Era mutumia ndathi hana na twina ngania be okay na nguka thaa ciganona. Ni ndigagwo muno ona migunda ino guragwa thuri maugaga atiriri ndiratukirirwo ngigura migunda. Must you buy migunda utuku? No mwaka mumigure nginya thaa 8 cia utuku migunda. Niki gituma kuri athuri mainukaga o kawaida na mari na migunda mingi muno. So ndukehithe maundu-ini ukienda guthukia muci waku na gukorwo utari trustworthy. Because you are not faithful. Na nawe mutumia tiga gwicembagio geka maundu ni ureka tundu era muthuri wakwa ni hau tukinyite. I can't take it anymore. Ndigihota guthie ringi riu tutari nawe no mwaka mauruta mwariai. Mundu ucio ni mundu ni akwa understand. No tiga guthie gwethaga maundu mangi na kuuga ati mie ntumaramarire muno. Why are we doing this? You are still in the marriage. No urathi na kuuka ugwakorwo na athuri angi. No urathi kugura tumwana twene na kuu no rio marriage-ini. What has come of us? Ihiko iciri tucithukirio niki. Ni njui maundu ni maritu muno. Kuri mundu iguaga ati ndina ciana na ndikwenda kuma kihiko-ini giki. Riu kihiko-ini kiu ri akiri mukuraganira ku tikava muthii. Kava mutigane. Muriheana nginya thumu na muiganire mitego. Tondu ni guthukire muno mundu ucio urathi ona mbere na kumena. They are enemies. Na enemies matingiikara handu hamwe. Fahari wawili magihurana ni nyeki yumiaga niguo kiria kiugaga. Magikome hamwe mukoro mwe kiharo kimwe ni nyumumiaga. Ta makandeto ici ni nyingi muno na ngwandikite maundu maingi muno no kuhutia ndahutia o tu nyamu ino gukorwo ngumiaria 3 shows consequently itagutigithiria. Umuthe ndaria tu horo wa foundation na communication. I have a lot and I have a lot. Na negwenda nginya handu akinyia tuigue kihiko no mwaka to communicate na wenda kuhikania foundation tumire na aria mahikanie matai na foundation ni njega mamithondekere hau mari. Ndukariganwo ni guthi subscribe on our YouTube channel. We love you so much. Nie ne gwendete muno makiria na ndirenda twaranirie muno. Make a date with me. Jariria hurira thimu nyandikira njiro ndurogwenda twarie na nituri waragiria haha Sky Kibo TV Kenya
nikuo turi kuria kuroneka maundu mega muno kuria turahota kwiiturura kuria maundu maitu maratwika catered for. Na until then, Ngai akurathime muno. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.